Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri nĩ kũ imwana makĩria ma 100 ikoretwo ikĩamũkĩra motaro kwa ihinda rĩa ciumia 2 kuma ciarua, mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabarĩrwo nĩ athuri a kĩama kĩama. Ng'ano na nyĩmbo cia kĩndũire irahumba riri igongona rĩa gũthĩga imwana ici ikĩrekererio kũrĩ aciari. Athuri a kĩama kĩama makiuga moete mweke ũyũ nĩguo gũthara mwana wa kahĩĩ na gũtigĩrĩra nĩagĩa na mĩtugo mĩkindĩrĩku. Koroi mũgĩtĩkĩra kũrehage ciana cianyu irua-inĩ rĩrĩ ritũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na irua rĩa hamwe, nĩ kũgĩa na mahinda mega ma ciana gũtarwo, na ũngĩkarora mwana ũgimarĩire gũkũ kũrĩ athuri, mĩtugo yake nginya mũtũrĩre-inĩ wake, arakorwo ena gĩtĩo. Irua nĩ rĩa mĩthemba ĩtatũ, nĩ kũrĩ irua rĩrĩa rĩa mũciari gũitĩrĩria kana gaciarwo, nĩ kũrĩ irua rĩu rĩngĩ rĩũkaga rĩa mũruithia rĩa ngonde, na nĩ gũkaga irua rĩngĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩa tombo. Rĩu norĩo rĩngĩruithio na arĩa moĩ kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ, wĩra wa mwanake, mwanake kwĩmenya na gwĩtuĩria akamenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka angĩmenyera kũrĩ athuri. Nĩ mũbango athuri aya maugĩte ũrateithĩrĩria harĩ gũthara irui kumana na ngero iria ikoretwo igĩtũngio rĩrĩa ciaruĩra mĩciĩ-inĩ. Ciana iria ciaruĩra mũciĩ nĩ kũragĩa na mathĩna maingĩ mũno. Ũgakora handũ ha gũtarwo nĩ maratuĩka a kuonio maũndũ mangĩ mageni matarĩ mega, kũgucia thigara, kũnyua bangi ona ndawa ingĩ. Na ũgakora ona amwe nĩ maraherithio ta kũrĩa tũiguĩte atĩ nĩ mathiĩte na magakua. Igũrũ rĩa mĩtugo na mĩikarĩre kũrĩ ciumĩri ici, aciari acio mararĩ na mweke wa gũthomithio ciĩgiĩ ũtheru na mũrerere wa mwana wa kahĩĩ. Ndamataara ũrĩa aciari ao mwana akĩrerwo kana ge kanini ũhoro wa gwĩkĩrwo diapers, ũhoro wa ũtheru nĩkuo kuma mwĩrĩ wake nginya kũrĩa araikara, mwana ũcio agaikara e mũtheru. Nĩ tondũ thĩna wa diapers ũrehaga thĩna ũmwe twĩtaga chlamydia, yagĩa na bacterial infections, mwana ũcio akanjia gwĩthũa njĩra ciake cia ũciari, testes ciake cigacoka na thĩiniĩ nĩ ũndũ wa kũgathwo kũrĩa. Ithuĩ nĩ tũthomete ũhoro wa mĩikarĩre nginya ũrĩa tũbatairwo nĩ gũ treat ciana citũ ciauma gũkũ, na tũgacokia ngatho tondũ ũguo cirĩ thaa ici nĩ tuonete ti itherũ athuri nĩ marutĩte wĩra wao. Nĩ gũkena tũkenete mũno nĩ athuri nĩ ũndũ wa mũbango marabangire wa kwambĩrĩria kũcokia rũrĩrĩ ũndũire-inĩ witũ nĩ ũndũ wa harĩa ciana cirarorete itirarorete handũ harĩ hega. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.